Ndamũgeithia mũrĩega. Nĩ mũkũgeithĩka? Biũ. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo njĩka ũguo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, geithio ũcio ũngĩ high five. Mũrĩa nĩwageithio nĩ kajim. Wega ũtarĩ atĩ na makoro maingĩ ũguo wega ta mũndũ wa Ngai. Mwĩre tu wega nĩwageithio nĩ kajim. Very well. Rĩu ũcio mũriganĩtie nake rĩ, mũgeithie high five ĩngĩ. Mũgeithie high five. Geithia high five. Ũcoke ũnyitĩre guoko kũu wega. Nĩ wakũnyita wega biũ. Ta kwambararie wega biũ ta mũndũ wa Ngai. Ũngĩona mũndũ ũtarĩ guoko igũrũ mũndũ ũcio nĩ mũici. Aha. Nĩ wambararie wega biũ wega biũ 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 wega biũ. He kũmwe gũtarĩ na kĩndũ. Kũu gũtarĩ na kĩndũ mwegeke. Nĩ wega njuge atĩ twĩ gũkũ na ndĩrenda rĩu tũgĩe na mũcemanio ũmwe nĩgetha ona he amwe mararigwo kana nĩ twanjirie tũtirĩ tũranjia nĩ mũraigua ũguo kĩũndũ kĩu Ĩĩ. rĩu rona nĩ ndoka haha rĩu ũmenye rĩu nĩ twanjia ũguo wanyona haha ũmenye nĩ tweka atĩa nĩ twanjia na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ arĩa tũtũyaine niĩ njĩtagwo Kajim na ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na itũra rĩrĩ nĩ ritũ kũrĩ arĩa matoĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ rĩu no onawe mũndũ wa maĩ rĩu ũheane rĩu ta mũndũ wa Ngai nona mũndũ wa Ngai rĩu ona mũheanĩre waku wa maĩ wonekana wĩna ũngai thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio na arĩa othe me thutha rĩu ĩtĩkĩrai gũka haha Mike ũkai rĩu haha Mike ũkai Njenga Gatuba arĩa othe me hau thutha ũkai haha mũndũ o o mũndũ o make sure nĩona gĩtĩ haha ĩĩ na bishop etherwo gĩtĩ harĩa mbere bishop aiga arenda gũikara na Wanjikũ haya ndigwĩciria kwĩna andũ angĩ me thutha na nĩgetha tũkorwo na program ĩmwe ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ wa mbere nĩ gũcokeria father ngatho father in charge thank you so much nĩ tuma na mĩario na father na twamwĩhoya mũno tondũ mathiko maya nĩ mathiko manene tondũ mũthuri ũyũ ũkomete haha mĩaka ĩrĩa enayo nĩ mũthamaki ĩtiguo mĩaka ĩyo yothe enayo he maũndũ tũtangĩteng'eria mũno nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ũguo tondũ nĩ mũthamaki na makĩria ya macio mothe thĩinĩ wa ciana ciake agaciara o mũthamaki tondũ andũ aingĩ me gũkũ kwĩna aini kwĩna amemerekia kwĩna andũ maumĩte nginya makoya ndege magoka gũkũ nĩ tondũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Luka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Itugĩ nĩ kũrĩ mwanake ũmwe o ũmwe tu ũinaga nĩ mũmũĩ mwanake ũcio etagwo atĩa etagwo Mike Roa nĩ mũmũĩ rĩu Mike Roa angĩkorwo nĩ mathiko ma baba wao rĩ na wĩra wake rĩ nĩ kũina rĩ koguo andũ arĩa me gũkũ aingĩ arĩa mamũrehete ithe ti kuonania nĩ kũina mainaga na no mwende atĩ muone he mũndũ ũkire gũkũ na mũtine muona akĩina haha no mwende tondũ Royce Kim nĩ ainire rwĩmbo rũmwe akiuga narĩ korwo mwathani warathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno itũ ĩtiguo na tũreka ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno ti kuga atĩ Mike ena brothers na sisters no maandĩko no matwĩraga pastor wa werũ wa gwĩkĩrĩrwo nĩ ekĩrĩrwo na wa gũtĩa nĩ eke atĩa nĩ atĩo na nĩkĩo ũrona kwĩna amemerekia aingĩ mũno niĩ ngoragwo gũkena rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya twĩna Njoki wa Mbũrũ kwĩna andũ a Kameme me gũkũ kwĩna andũ a Coro me gũkũ andũ a Muoroto andũ a Inoro andũ a Gĩthima andũ kambuni ĩrĩkũ othe me gũkũ amemerekia acio othe nĩ to wega ona inyuĩ mũrĩkĩmona na mũrĩkĩmamenya tondũ arata aya othe na nginya gũkĩrĩ na arata a bamĩrĩ ya Mike mokĩte gũkũ rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩanjia program itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ korwo ndĩ haha ndona Pastor Sir James tũgũkorwo nake na nginya chairman ta imagine man Kush okĩte ma igegania na age kũmũgeithia ta imagine we we tageria kũ imagine we ta we geria kũ imagine man Kush okĩte nginya igegania acoke agwĩka atĩa no menye man Kush to man Chairman Kush nĩwe ũrarĩ chairman witũ wa komiti ya Nairobi. Rekei tũmũhũrĩre rũĩ rwega tafadhali. Koguo haha hena aini mainaga nyĩmbo nyingĩ biũ, nĩ tondũ hena aini a gospel na arĩa mainaga nyĩmbo cia mataro na nginya arĩa mainaga na rũa na rũa nake nĩ to mũini nĩ to mũrakĩenda kũigua. No wega nĩ wega njuge atĩ nĩ kũrĩ family nĩ ndaigĩte ndĩ Sunday atĩ Mike Rũa kumania na kwĩrĩgana gwake, niĩ kumania na kwĩrĩgania gwake, nĩ mũhonoku atĩrĩ kamwana uti ũhoro ũcio onake we mwenye nĩeka ũũ no rokorirwo thutha ũyũ nĩ acerete na icera itarĩ rĩega na akagwa. Koguo na gĩtĩo kĩnene mũno ndiramenya DJ witũ Jason nĩwe wĩ hau. Ah, nĩtuma na DJ Dibul ndiramuona. DJ ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno nĩwe wĩ hau nĩ to twambe tũigue rwĩmbo tu o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha andũ acio othe ndĩrĩmahe chance. Na nĩ wega batha tondũ batha nĩ anjĩtĩkĩria anjĩra ndĩrĩmũne microphone haha thaa 7. Ũrei batha rũĩ rwega. Ah, batha Joel nĩ ekwaragia ũhoro wa thaa 9 ndamwĩra rĩu hau nĩ hau nĩ ti hega, hau nĩ hega. No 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 nĩ tũkũhoyaga batha, nĩ tũkũhoyaga nĩ tuma na njukua tũgwĩkĩrĩte haha nĩgetha andũ arĩa me thutha mahote kuona andũ acio othe. No rĩu ndiramenya Joeli, no tũkũinĩra o haha, nĩ mũratuona tũkũinĩra o haha. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno aini othe me gũkũ a gospel metĩkĩre kũrũgama, aini othe arĩa me gũkũ ma gospel metĩkĩre kũrũgama nĩgetha DJ amuone. Aini othe arĩa me gũkũ a gospel metĩkĩre kũrũgama. Ũkai haha, ũkai haha, ĩ ũkai haha, ũkai haha. All the gospel musician, aini othe a gospel. Haya, angĩkorwo nawe nĩ ũinaga gospel na rĩu wĩ haha, ndũke haha wĩganithie. Chance, chance, chance. Aya ĩ na andũ arĩa me gũkũ nĩ tũreroerwo live, twĩ live thĩinĩ wa page yakwa MC Jimmy Kajim na thĩinĩ wa page ya Mike Rũa, twĩ live thĩinĩ wa Facebook nĩ ũndũ wa ageni na arata a Mike arĩa nginya kuma nja wa bũrũri. Koguo aini othe a gospel, ndiramenya DJ kana wĩna nyĩmbo ciao. Sondi tafadhali thiĩ hau ũtũteithie. Haya haya haya, aini othe a gospel, oja na gospel, aini othe sawa. Ona Joel aranjĩra onake ena poem na shairi. Haya, gũtirĩ mũini wa gũkũ ndakayanage atĩ mathiko ma Mike- ma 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 mũthenya wa Mike Rũa waheirwo aini a Nairobi gũtiokire. Itugĩ rũinaga nĩ mũĩ itugĩ nĩinaga ainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Kehembe ũka itugĩ ũrĩ brother ya Mike na ena rwĩmbo kwanza rwerũ mũno tũrarũthaka kũrĩa gũkena. Ah, very new. Koguo Joel ũranjĩra aini othe oka. Okay, aini othe a gospel wetagwo itugĩ. Haya, tamba mũne ũyũ kwanza nĩ wa mũciĩ mũno, tamba mũthe tahutie nĩgetha andũ mamenye ta tahutia. Hello, njĩtagwo Itugĩ, brother Mike Rũa. No nyĩmbo ndĩĩtaga Ndomi Itugĩ na nyinaga kĩhembehembe. Kĩhembehembe, tahutia kĩhembehembe. Kĩhembehembe gĩakwa, kĩhembehembe gĩakwa ĩ mahendi ya sweet ndari nĩ maniĩ nĩ ngwendete. Kĩhembehembe gĩakwa. Haya. Kĩhembehembe gĩakwa ĩ bucubucu kĩwendo ĩ ndari yakwa cipecio. Wetore kĩhembehembe na nĩ brother ya Mike ũcio, nĩ brother ya Mike na nĩ brother ũrĩa mũkũrũ. Ndĩrenda DJ akorwo akĩharĩria aini othe na kĩrĩa kĩratũma njuge aini othe metĩkĩre gũka nĩgetha DJ akuona nĩ ekũmenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ egwĩkĩra. DJ ekĩra akuona nĩ ekũmenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ egwĩkĩra. DJ Sony ona angĩkorwo nowe twetereire rĩu nĩ ũkũhĩkahĩka ĩĩ. Ine rĩu atĩ rĩu tarorie kamera rĩu rũciũ rĩu twetereire rĩu ũcio rĩu nĩwe wĩna maũndũ ũcio rĩu akamenya rĩu nĩetereirwo agoka ũguo ũcio rĩu ũcio rĩu nĩwe mwĩhoko witũ angĩrakara nĩ gwathũka. Etagwo DJ Sony M. Very good. Haya, nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mwambe mũikare thĩ o hanini tũhe DJ Sony ndagĩka ĩmwe afix afix agĩfixaga. Ndĩrenda atangathi othe a radio, a TV othe, a YouTube, Kururia TV othe, tafadhali atangathi othe arĩa me haha wakamũiria DJ Sony M. DJ Sony M rĩu nawe tafadhali nĩwe twakũhe chance ĩyo ũkorwo ũgĩka ũguo. Tafadhali atangathi othe, atangathi othe rĩu nĩnguonete njenga arabu rĩ nĩ ũru mũno tũheo chance ĩno tũcoke twage kũmĩhũthĩra ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ nduona ũguo. Koguo atangathi othe, all the media personalities arĩa me haha, all the media personalities, kehebehebe no ituge no no ndũtangathaga. Ah, okay, no kũina no korwo rĩngĩ nĩ ũtangathaga. Haya, ũkai tafadhali. Rĩu rĩ ndirenda kũhĩtĩria batha ona hanini tondũ nĩ twaheo chance ĩyo. Eh, kwaya na nĩ mũranegena. Haya, aini othe tafadhali. Ah, sorry, all the media personalities, akorwo ndũrutaga wĩra radio-inĩ, TV-inĩ. Haya, ndĩramenya kwĩ angĩ marĩ o njĩra, no reke twambe tũgeithio nĩ aya. DJ Son M, tũkĩrĩkia na eri please, rwĩmbo rwĩmbo. Haya, one two. Murega, mwathani agocwo. Rekei tũgĩthere ciarera igũrũ ũguo andũ igegania. Mũrega, mũrega, gũkũ nĩkuo kwarũa arereirwo gũkũ ngita aiyĩte kũ, aiyĩte kũ? Eh, ona ndũrĩ mũtwe mwega angĩkorwo oire ngita ya kanitha ma. Thank you mũno. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria na ngĩũka barabara he rwĩmbo ngũthikagĩria rũmono rwake rũndathimaga mũno rwĩtagwo nĩ kĩarie ndira kũrũthikĩrĩria kuma o nyũmba ndoka ũguo kahora rwĩ ciugo njega mũno makĩria. Thank you. Ndakena ũkamwona waigegania nĩ rutaĩ na mũtambo-inĩ wa Coro FM mwega mũyũru cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 tukiumĩria nyau nyau mũthenya wa Juma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8 thĩinĩ wa tabara ĩtagwo mũrĩrĩmbũko. Ĩtagwo Joseph Njenga. Very well, tũhũrĩre njenga rũĩ rwega. Mũrĩega, mwathani agocwo. Njĩtagwo Karenjo wa Mbũgũ, ngoragwo ngĩmemerekia na kambuni ĩtagwo Kikuyu Vibes na kũrĩ family ya Michael twakwendereria ũmĩrĩru na tũthiĩ na mbere na kũmũnyitagĩra. Mwendete nyĩmbo cia Michael kana mũticiendete? Ĩĩ, tũgagĩkenera kamwe gaitũ na koguo tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na mwathani atuĩke wa kũmũrathima. Thank you mũno. Ciĩtagwo Kikuyu, Kikuyu Vibes na wanyihia mĩhang'o wenju. Mũrĩega. Eh, ambai mũrĩkie gũtheka geithei ũguo. O nĩ ndona nĩ mũranyona, inyuĩ nĩ mũranyona. Njĩtagwo Ann Gacau Media. Ngai amũrathime. Ann Gacau. Ah, Gacau nĩ rĩega. Eh, mwathani agocwo. Njoera guoko igũrũ tafadhali mũngeithie athuri arĩa me gũkũ. Thai athuri, ndiramũigua. Nyũmba ya mũmbi thai, thai rĩa kerĩ, thai rĩa gatatũ. Oh yes, niĩ njĩtagwo MC Big Thubaman kũrĩa mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ũgoretwo ngĩkũrehera mũgithi na mũthuri ũgwĩtwo Microwa nĩ mũthuri ũkaga kũrĩa agagĩtũinĩra na kĩheo gĩake nĩ gĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na ndaigua nĩ ahonokire. Eh, rĩu mwathani agocwo. Oh yes, rĩu ũkĩhurũkia awa ngwĩre pole sana kũrĩ nyũmba ya nyũmba yanyu, ahurũke ũhoro kahinda kau ũrahetwo nĩ Ngai gũkorwo nake kararĩ kĩrathimo na nĩ njũĩ nĩ agũtigĩra kĩrathimo kĩnene harĩa we nĩwe ũrĩroraga nyũmba ĩno yanyu. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũnene hamwe nao, nĩ ũgũthiĩ ũmanyitĩrĩire tondũ Ngai nĩ akwendete. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ngai nĩ akwendete Rũa na nyũmba yanyu. Asanteni sana. Asante. Tũhũrĩre gathuba rũgĩ rwega. Aya, mundu utaranyona njoera guoko. Mundu utaranyona njoera guoko. O inyuothe nĩ mũranyona. Wa mbere nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Rũa. Nĩ mwendete ceceni ya Inooro TV, nĩ mwendete Inooro FM. Tucemanagia na inyuĩ o mũthenya wa Friday tũgĩũka na mũndũ wĩtagwo DJ Smiles, tũkamũrehera mwĩgangaro, tũgoka ngahype hau ngamũkenia nĩguo, na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Kamũmboekire na nĩ rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Nyereri ya Mũrang'a, ngoragwo kũrĩa ũguo Gĩkũyũ Flavor Media, kũrĩ Rũa na bamĩrĩ yanyu, Ngai aromũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante sana Nyarari. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai mũmboekire. Njĩtagwo Kũrũria na ti Kũrũria MB, mũtikangĩngeithie. Na ngoragwo kũrĩa gwa Kũrũria TV mĩtambo-inĩ ya online na kũrĩ family ya Mike Rũa. Ngai wa muoyo amũhe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na mambo iko sawa ground. Tiguo? Ngai wa muoyo amũrathime. Asante. Aiga ĩtagwo atĩa? Kũrĩ TV, mũkuongerera TV, TV. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo DPP na memerekagia na Kikuyu Star TV ĩyo hingũraga ndenda. Haya. O wagĩa time. Ĩyo nĩ njega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK, memerekagia mĩtambo-inĩ ya online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV. Ndĩmũrehagĩra maũndũ mothe ti kũu. Mũngĩenda kũmenya biũ kana Gachagua nĩ akũhagũrwo, mũthiĩ mwethe harĩa Kikuyu Nation, mũkorwo mũkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Na he bamĩrĩ ya Mike Rũa, Ngai amũhe amũmĩrĩrie mũno makĩria, na ũguo nĩguo nguga. Angĩkorwo rĩu wĩkaga maũndũ macio ma siasa rĩ, ta morie ũhoro wa Gachagua wĩigue, ũheo the raw information, ta morie wĩigue, ta torie wĩigue ground. Ndĩrenda Ũria kũigua- atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa marenda ainũke kana ndakainũke, o ũguo tũtoria. Nĩ mũrenda ainũke kana ndakainũke? Ainũke. Ainũke. Aya, nĩ mũkwenda Kindiki? Aca. Ainũkaga kana ũhũrwo gũkũ igana. Na matirĩ na ithako. Oe. Mwathani agocwo. Nani njĩtagwo Maurice, memerekagia YouTube channel ĩtagwo Maurice TV, Facebook Maurice TV. Condolences family. Asante. Nĩ waigua ground andũ a mĩtambo inyuĩ? Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Niĩ nani manjĩtaga VNP kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩkũyũ Updates na ũkongerera TV hau mbere tũmemerekagia kũrĩa online na family ya Rũa tũkatũma condolences citũ na tũkauga Ngai akũmĩrĩrie. Na rĩu we yaku nayo ĩconcentrate na kĩ biũ biũ biũ? Yakwa ĩconcentrate na maũndũ marĩa maumĩra. Mũcene tiguo? Aca. Oh. Yes. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Aya gatia honoku. Mamboni njĩtagwo Karanja wa Gatũa kana Chuma Moto Media na nĩ tũcemanagia na inyuĩ kũrĩa online kana o mũthenya harĩa Citizen TV tũkĩrorera mohoro othe ĩmwe tũrĩ othe. Rĩu inyuĩ mũtikoragwo hau. Na njĩre bamĩrĩ ya Rũa pole sana na Ngai amahe hinya na amahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Ĩyo noyo njĩra itũ tũrĩ othe na Ngai amũrathime mũno. Rĩu yaku nayo biũ biũ concentration nĩ Chuma Moto Media. Ĩyo gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka ona no ĩkũ kwa. Mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV. Kahora. Yeah. Njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV. Gĩkeno. Yes. Ithuĩ gwitũ no gũkena ya tũmemerekagia ũguo kũrĩ ũguo YouTube no ũmũthĩ nĩ tũragĩcakaya tũkawish family ya Rũa Ngai amũhe thayũ na omĩrĩrie ngoro cianyu. Rĩu we make sure kĩhembehembe nĩ atrend na rwĩmbo rũu rwake. Kĩhembehembe ekũ itugĩ. O rĩrĩ ndĩrenda gũteithia itugĩ rĩu nĩ athire. Ekũ rĩu rĩrĩ. Yesu ona no waku ũroka. Yesu ona no waku ũroka. Getwo Nyawĩra Gĩchemi kuma kũrĩa ũguo gwa Chemi Media. Mike Rũa, Ngai arohe kwanyu kĩhurũko gĩtathiraga. Rĩu we yaku nayo Trending news. Trending news. Rĩu to mũthĩ ũrona nginyagia so far nginyagia hau nĩkĩ ũrona kĩngĩthiĩ? Hatirĩ na mũtumia. We ye Ngai. Koguo nĩ wega njuge arĩa me gũkũ mũikare wega, andũ acio mũno mona harĩa ũguo arĩa marutaga wĩra mwega mũno, nĩ tũmahũrĩre irũĩ rwega tafadhali, tondũ aya werorera channel ciao ona to mwaka ũtinde ũgĩthikĩrĩria TV hwaĩ-inĩ, tondũ makoragwo makũhete mohoro. Ta rĩu thaa ici kĩhembehembe already thaa ici nĩ aratrain na kĩhembehembe mũthĩ nĩ ũrarĩa, tondũ maikĩrwa nĩ oĩkaine ũmũthĩ itugĩ no mũhaka amenyekane. Rĩu nĩ ndĩramenya DJ bangĩra tafadhali DJ aini othe na gĩtĩo kĩnene mũno. Ũkai ũkai haha inyuĩ tambai mũkaga mũrĩrĩ ũkai haha ũkai haha ekũ thoguo eh Tũtikoragwo thoguo nĩ baba. Ekũ ndanoka. Ĩĩ mamu wanyu mami e kambĩ. Nĩkĩ areka kambĩ? Nũ wagĩrĩirwo gũthiĩ No kambĩ? nĩ aroka. Nũ wagĩrĩirwo gũkorwo e kambĩ, nĩ baba wanyu kana mamu wanyu? Nĩ mami. O mamu wanyu nĩwe ũthiaga kambĩ? Tũgeithanie ũguo. Cia rĩera igũrũ, cia rĩera igũrũ. Wona mũndũ ũtaroya guoko he kĩndũ ahithĩte njegeke kana nĩ mũici. Nĩguo. Yes. Niĩ njũĩkaine ta Bishop Kamango. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Bishop Adonai. Ahunjia aitĩrĩrie maguta. No nĩ matawa. Ĩĩ. Matawa mau. Nĩ matawa ti matirĩ na kũrĩa marĩ. Na kanitha witũ ti acirika twendete. Nĩ mbia cia wahotha ũkoima. Ĩĩ. Na ũkagwo mũno. Koguo kĩhoro wa kũgwa nĩ iteke na ũkaborwo nĩ asas. Na nĩ tũnyuaga keki. Kanitha-inĩ thaa 8. Ĩĩ twarĩkia mitha. Na kũu twendaga pasta wĩna gata. Ciugo ikona gwa kwĩyarĩra. Ĩĩ. Tondũ pasta mũhĩnju nĩ ahũmaga akĩhunjia. Koguo ndĩrahũma nĩ mũrona. Ĩĩ. Na tugaga mwakĩnengera ndungata kĩndũ. Ĩĩ. Yarĩa yahũna. Ĩkerũrũka irathimo. Tugaga mũhunjia arĩte nĩ ta Ngai warĩa. Katiguo? Ĩĩ. Na ũngĩigua ndũkũnengera mũhunjia kĩndũ rĩ, twarĩra Ngai. Na ũmenye mũndũ athiĩ kwa Ngai ndacokaga. Koguo nĩ ũnengere pasta ariski gũtwara. Ĩĩ. Na kũndũ gũkũ ndona nĩ gũke mũno. Ĩĩ atumia tũgeithanie ũguo. Yes. Tugaga gũtirĩ andũ twendete. Ta atumia a Kenya. Ũngĩthiĩ Amerika. Kũrĩa diaspora. Mũgĩkoma. Ũiguaga mũtumia waku akwĩra good night I love you my dear. No agũkũ. Ũiguaga mũtumia akũria Ngai no ikia mĩrango na ndica kana nĩ tũgarũa kũmũ. Ũgakĩrigwo nĩ guoya-ĩ. Yes, ndona mheshimiwa haha. Ĩĩ. Mheshimiwa geithĩka. How are you brother? Ũyũ twarũgamĩte nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Akĩgwa nomination. Nĩguo. Agĩthiĩ independent. Ithuĩ twagwa. Tũgĩthiĩ Catholic. Ĩĩ Ngai mwega. Andũ ona agĩthigina. Nĩguo. Gũtirĩ mũthĩni ũthiginaga. Arĩte kĩ? Ũngĩra mũthĩni agĩthigina. Nĩ indira gwaka na Aimĩte kumĩrwo. babu. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ ihera kĩu kĩhera kĩa mũthĩni. Nĩguo. Na gĩa gĩtonga. Rĩu kĩaniko. Kĩaniko. Kĩrĩa ũkĩhutia ndũngĩrĩa nyama. Kau nĩwatindĩra. Nĩwatindĩra. Kĩhera kĩa mũthĩni nĩ kĩhana. Nĩguo. Kĩhana gatĩ ga baithikiri Kũhonera. Na kĩhera kĩa mũthĩni kĩũmbagwo nĩ ngi. Nĩguo. No gĩa gĩtonga. Nĩ njũkĩ. Na ndĩngĩtatha. Nĩkĩ? Nĩ kũnyoroka Na gwĩtigĩra cira. Rĩu nĩ tũũkĩte gũsupport anko itũ. Yes. Ĩĩ anko rũgama ũgeithie andũ ũguo. Ĩĩ ũyũ nĩ mama Nĩ witũ. mama witũ. Na ndiremba. Ĩĩ. Tũragĩthiĩ gwĩkwo atĩ. No tũrahoya kĩrĩa. Tũrahoya irua. Nĩkĩo tuoka. No ithuĩ ndũgeterere kĩndũ kuma kũrĩ ithuĩ. Ĩĩ. Tondũ no ũkinye mũthenya ũcio tũrĩ. Ĩĩ. Bishop. Ĩĩ. Mugaga ndirĩ baba. Ĩĩ. Ngai mũthuri ũyũ mahanaine nao. Nginya kũira. Ngai baba tũgeithanie ũguo. Geithia andũ. Baba tũne ngiri. Ka mũgũnda. Atwĩra mami kũrĩa onagwo we. Mũrathimwo arĩa othe mwaranga. Akoima mandathi. Cai mũkegũrĩra. Thank you Kapro. Ndona Sir James e gũkũ. Mũndũ wa Ngai. Ah! Rĩu kanitha witũ ũkoragwo ũhana ũũ. Nĩguo. Anko. Ĩĩ. Nĩ Mike Rũa. Nĩguo. Baba. Ĩĩ. Nĩ wa Ndahuhu. Ĩĩ. Na wa Ndahuhu ndũngĩmwĩta dad. Ĩ, nĩ thoguo. Ũcio nĩ thoguo. Ĩĩ. Nake pastor witũ, Ĩĩ. bishop witũ wa kĩroho. Nĩguo. Nĩndamwona nĩ Marikush. Ĩĩ nĩ Marikush. Mũciĩ ũcio ũhana atĩa? Ah, e gũkũ. Ĩĩ. Yes. Nĩguo. Na andũ a Gĩthũrai mwĩ gũkũ. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Na MC arauga thiĩ na mbere kamũira DJ athondekete. Reke tũgeithie andũ a Gĩthũrai. Andũ a Gĩthũrai ũngĩkorwo wĩ hau guoko igũrũ. Ine. Ĩĩ, nĩ aingĩ. Maya Gĩthũrai ũngĩũka thoko. Ũguo endagerio t-shirt ithatũ ikũmi. Na ciothe nĩ ndarũku, ĩmwe nĩ ya gũtuma icio ingĩ. Na cash crop ya Gĩthũrai nĩ ngeta. Nĩ ũthiaga mweri mũgima ũtarĩ wahũrwo ngeta. Ũkona nĩ ũrehia ũkehũra ngeta. Na rĩu Gĩthũrai hwainĩ ũkĩinũka rĩ, nĩ ũthiaga ũgatunywo thimũ. Wakinya nyũmba ũgakora nĩ thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo thoguo nĩ mũici kana nĩ kũgũra agũra. Rĩu mũthaitha gĩa kũne raithi. Na kũu nokuo ũiguaga mũciari na mwana manyitanagĩra kũrega thukuru. Ndio. Tondũ ndĩrenda kĩrĩ gĩakwa ndũgũthiĩ thukuru ũmũthĩ. Ũgũtinda nyũmba tũkĩrorera movie. Nĩguo. Tũrarora ya mbere. Nĩguo. Na ya kerĩ. Ciathira ndĩrake tũthiĩ na haha cyber. Nĩguo. Tũgethe movie ĩngĩ. Tũthiĩte ũguo na barabara tũracemania na mwarimũ wao. Ndio. Ndĩrakĩra baba. Ndwĩhithe ũrĩa mwarimũ wanyu okĩte. Kĩranjia nawe ndwĩhithe. Nĩkĩ? Nderire mwarimũ nĩwakuire. Ah, nĩ tũhũrĩre ihe icio rũya. Mũkwendaga ndĩciĩte atĩa? Ithuĩ ti ihe cia wanau. Ithuĩ matiigana marathiĩ Dithemba ĩno. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega tafadhali. Asante sana. Nĩ ndĩrona DJ Dibul nĩ akinya. DJ Dibul ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno uharakishe tondũ nĩwe tũgwetereire na weka ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere wega mũno. Ũka Sir James. Pastor Sir James ũka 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 nyambe ngwĩre wĩra ũrĩa ndĩrenda ũndutĩre wa kamũiria DJ Dibul acetete. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ arĩa maheaga micro mawĩra maingĩ na itonga nyingĩ mũno metagwo the business community. I want you to recognize them. Thank you, thank you MC Kachi. Mũrĩega. Ngeithĩkai mũrĩega. Njoerai guoko ũguo nĩ ngũigua wega. Njĩtagwo Reverend Sir James na ndĩ mũrata wa Rũa mũno mĩaka mĩingĩ na wega wa Rũa nĩ mũrata wa andũ othe. Nĩkĩo twĩ gũkũ ahunjia, ahũri a biacara, nĩ ndona so many fathers arata a Rũa. Ngai witũ amũrathime mũno. Akorwo wĩ gũkũ na wĩ mũhũri wa biacara na wĩ mũrata wa Rũa, investors rũgamai na magũrũ manyu. Investors, ahũri a biacara, arata a Michael Rũa. Na ũngĩigua wega mũndũ wothe wĩna mirioni nĩ gũthiĩ na igũrũ mbere bengi. Rũgamai na igũrũ. Business community rũgamai na igũrũ. Ũkai. Ũkai o haha. Ũkai na ihenya arĩa maheaga Rũa wĩra.